cia mwanya ucio etagwo Isaac Kahura na rwimbo rwitagwo Yawe, rwimbo rwega muno na andu ni njui ni mathungutha mario haria mari na ni njui ni maikata heho ni tondu icigo nyingi cia guku bururi-ini kwina heho nene muno, ona kwi mundu ndironire akiuria kai Limuru iragaire icigo iria ingi cia bururi heho no mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai. Muthoni Maina ni aingira thiini wa studio na ithaa rĩrĩ nĩ rĩake rĩu akorwo agĩtambũrũkia na agĩtũinĩra nyĩmbo ciake ciganona, na nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka wa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo niĩ kĩrĩa ngwĩka nĩ kwamba kũmũnyita ũgeni, ndamũnyita ũgeni akũgeithie we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, thutha ũcio rĩ agĩtũhe karũgano gake na agĩtwĩre kĩrĩa atũrehera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ngeto Makũmbĩ Pilot tabarĩra nĩ gũkenga Sunday edition. Muthoni? Yes. No ageithĩka? Ndĩ mwega biũ Makũmbĩ. Karibu sana. Asante sana. Kwanyu kahana atĩa? Gwitũ gũtirĩ na ũru no mbebo nyingĩ. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo Gĩkũyũ TV. Ngenaga ũkĩaria ũguo ĩ. Na gũkũ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno na nĩ ndakena rĩrĩa nginyire nyambire kũbeo kaũa. Kĩoguo nĩona ndĩraigua mbebo. Nĩ ndĩ mũno kuida na kũgoca Ngai. Aha. Thank you mũno. Ndũkĩgeithie andũ a kũrĩa kwanyu Kĩrĩnyaga na ngeithi cia kwanyu. Aha. Nĩ njũĩ andũ magwitũ Kĩrĩnyaga nĩ maranjĩrorera na njĩra nene mũno na nĩ andũ makoragwo makĩnyitĩrĩra na njĩra imwe ya mwanya na wendo mũingĩ mũno. Andũ magwitũ Kĩrĩnyaga county nyumĩte Gĩcũgũ na ndĩrenda gũkeithia andũ mothe ma Kĩrĩnyaga na ndĩmwĩre karibuni sana, no hĩndĩ tũrambia show na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo vamwe. Amen. No tũrĩ kũmenya Muthoni Maina no? Muthoni Maina ngwenda kuga okay, nĩkĩũria aimĩte Gĩcũgũ na nyumĩte Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ kũndũ gĩtagwo Ngariama ward, Ngariama village kana gĩcagi gĩtagwo Mũtaga. Ngakũra ngarererwa Kĩrĩnyaga, kidogo ngauma Kĩrĩnyaga ngathomera university ndathire Egerton na nĩ nyinaga apart from kũruta mawĩra mangĩ maingĩ. Kaũndũ kau kangĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩguo. Na nĩ ngoragwo mũno passionate na ũhoro wa nyĩmbo, either nĩ kandĩrainĩrwo kana nĩ kandĩraina, nĩ nyendete mũno ũhoro wa kũina Makũmbĩ. Ta rĩrĩa ũratũinĩra ũgatwĩra tũrĩage wega mawega, nĩ nyendete mũno creativity ya nyĩmbo. That's me. Ũhoro wa wĩini ngwĩciria ũguo nĩguo ndĩngiuga. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, wĩ kũrĩa Gĩcũgũ wĩ kairĩtu kanini, wendire wĩini kuma o tene kana ũrendire wĩini woka na gũkũ Nairobi? Ũhoro wa wĩini ngwĩciria atĩrĩrĩ, Ngai agenda gũkũbarĩria kaũndũ agekĩraga thĩinĩ waku o tene. Kĩoguo nĩ ndambĩrĩirie ndĩ kana kanini, ndĩ kĩarĩtu kanini kwenda ũhoro wa wĩini. Ndĩraririkana kwĩ hĩndĩ nderĩte mamu ngamũria andũ aya mainaga redio niĩ Makũmbĩ nĩ ũririkana ciarĩ cia mũkwa redio iria ciĩkĩragwo cassette. Ngamuria andũ aya mainaga gũkũ redio niĩ mengagĩrĩra kũ. Na nĩ ndendete mũno nginya mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, redio icio nĩ ciarekondaga by the way, wĩ bandũ wambibinyaga ũkarekondi. Rĩu ndatinda ngĩthĩnia mamu ngamwĩra ambibinye rekondi tondũ ndeciragia wa rekondi direct rĩrĩa ũrukaina gwa TV-inĩ na redio-inĩ. Wakorwo nĩ kanitha nĩ ndakorwo ndĩ very active, ũhoro nĩ wa kanitha na nginya gũkorwo kwaya, ona nĩ kĩarĩtu kanini twainaga na andũ anene mũno kwaya. Kaũndũ kau kangĩ rĩrĩa ndathire secondary nĩ ndatuĩkire actually nĩ ndathurirwo ndĩ kwaya master, twĩtaga kwaya master video, ona ndĩ na information ya nyĩmbo no nĩ ndendete mũno kũina. Kĩoguo ũhoro wa rwĩmbo is what I live for. Njugaga nĩ ũndũraga nĩgetha nine, ndũraga nĩgetha njigue nyĩmbo. Kwĩ mũndũ ũrakuona hau agakena mũno, amwe nĩ makũĩ na arĩa angĩ matikũĩ, angĩ makerirĩria gũkinya harĩa Muthoni Maina akinyĩte, tamahe kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko ũngĩmahe. Ningĩenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nagwĩtũkagĩria mũndũ karũgendo, nona mũndũ ũrĩa wonaga mbere yaku wena karũgendo athiĩte akabĩtũkĩra. Specifically no nyende kwaria ũhoro wa wĩini. Ina nĩgetha ũgoce Ngai Makũmbĩ, wĩ mũini o nawe, ina nĩgetha ũgoce Ngai. Ndĩ kuina nĩgetha ũgĩciria atĩ ũhoro nĩ njigaguo ũhoro wa kũhit, nĩ njigaguo ũhoro wa ndũĩ. Kaũndũ kothe kambagĩrĩrua na Ngai, we nĩwe akabeaga direction na nĩ wakoragwo wa kũrĩkia. Ndĩngiuga atĩrĩrĩ, ndĩ naĩ na ndĩ
gutena kaundu ke kwiriria muthoni maina no ndina karugendo ndina ka story ndina method ndirite ndina maundu mbitukirite no nigetha ukiraga Ngai atiriri ona nigetha gukinya bau are you ready for the journey no ibariria kugerera karugendo kau ungikorwo kigera no ndingiuga atiriri kaundu karia ona Bible netwiraga atiriri undu uria Ngai ambiririe mwega thiini waku no agoka kurikia yes na hindi wakiri na kioneki riu gia kuruta nyimbo ciaku muno no ugakorwo atiriri hihi he kaundu karakugiriria ukorwo ugithie studio hihi ni kaundu kariku kau ungiuga atiriri hindi ria weririirie guthie studio he kaundu kana gakuhingire kana kagiririe guthie studio ihinda riria wendete makumbi ndi thadia Egerton nindegitwe muno nindirenda kuruta nyimbo na nindaugite nindirenda kuruta nyimbo na manditega gwe nindirenda kuruta nyimbo no ndiari na mbia tondo apparently ona ndiari na information yati no uthio guturathima tukayoka record rwimbo rumwe oka release single komo ndesiragia atiriri no kuruta nyimbo quality makombe a bit expensive kogo ndesiragia njagiro ni kwibangana kuma ngiri igana na thai students ndirikana ngithondeka tukandi nigetha riu njikikara biu nigetha ringi mbotherwe mbia cia kuthi studio well ona tukandi tou ndondekete ndiakivota gwita andu something happened no ndiavota gwita andu thiini wa Harambee na aria nderire ngwiciria matoyo undu ucio no uritu makumbi kwi undu umwe njokete kumenya in life gukoragwo tu wambiririe take a step na riria wambiriria Ngai no kagaga crown undu ucio na ndetaga araika magoka makagrace koguo mimi nikiwathatia ndio ndeciragia ati ninjagirwo kuruta nyimbo lakini sikuweza ni undu that time ndiari na mbia actually ona ngithi kuruta rwimbo rwakwa rwa mbere ruria rwitagwo Gikenoi ndarutire rwimbo tu rumwe niguo ngiambia ringi guka noi uria turetaga nyimbo tukamuthenia ndakira ingingirwa rwimbo ruu kuna vile rutina taste ya Gikuyu no ni rwagitakirwo rukithakwo muno no rwimbo ruu ndiri nda regret ni rwambingurire njira muno ngimenya studio njega andu mangi makiona kibeo giakwa na magioka magigitugiria and I met angels on the way magioka makini connect aria wigago makirwa destiny connectors ni wana studio njega ni wamenya mama kumbi ni megukuthakira nyimbo and other things yes na nigetha tukorwo tugikiria ri hena rwimbo ukunjirite ati no wende twambiririe naruo rwimbo ruu rwitagwo atia ni kaimati ni gukwega atia tiga kaigwe kwega atia hena rwimbo rungi hau uguo gwera rwimbo rwaku twikirie naruo no tugutirie ojene rwimbo rweru nyitana guoko onyitana guoko basi rwimbo ruu nirwo ndenda twikirie naruo niguo gwenda utugutirie mwiroreri o hanini nigetha twambe twikirie nitugucokereria okay Rerea derogendo ruru hemurata tutwaranaga Dare adirika onare akoreto wamwena wakwa Newe onyonagereria jera na nowe udongoragia ingekana tanda hoteka Ngai woimitaguo cia mwanya iroreri nitocokereria mitambo-ini na tugakena muno ni tondu waku we urarumanirira na ithui we uratwirorera kuhitukira Facebook live asante sana na we uratwirorera kuhitukira TV yaku thengi muno na Ngai akurathime ndumiriri ni nyingi cia kuga ngeithie mundu ugwitwo Muthoni Maina ya mbere yumite kuri Monica wa Kayore akaiga ni arerorera mundu ugwitwo Ryan Mwai nake akaiga ni arerorera Kari Steve akaiga karibu sana Makumbi na mgeni wetu karibuni sana Ruiru bypass tuko pamoja haya thank you muno di Sam Karuse na kaiga mitambo-ini sana ni aratwirora kuma Naikuru haya thank you muno mundu gutwo Mburu wa Nyambura na mundu gutwo Gladys Sam ona kaiga mitambo-ini muno kaide tugegwitwo Shiko Karis karaja yako geithie Karis ni kamrata gako muno good karatwirorera
Jacinta onake nĩ aratwĩrorera Shiro kuma Huruma na andũ angĩ aingĩ mũno. Wangari wa G4S akanjĩra ngũgeithie mũno. Wangari wa G4S harĩa Cooperative Bank ya wakulima, na akanjĩra oho ndĩmũgeithĩrie Jerry na Lauren na othe maikare mĩtambo-inĩ me kũrĩa mwena wa Kahawa West. Asante sana. Tũcokererie kũrĩ we Mũthoni. O harĩa tũgũtigĩire nĩtũkwendaga nĩ ũtwĩrire atĩ nĩ wendete kũina nyĩmbo tene, no rĩu ũgakorwo atĩrĩrĩ bado warĩ o college, koguo ndwarĩ na mbeca, koguo nyĩmbo ciaku nĩ ciaikarire mũno ũtarĩ ũracina. Nĩ kũrĩ mũndũ ũikarĩte mĩeri ĩtatũ no thaa ici nĩambĩtie gũ-complain, ta mwarĩrie kiugo tondũ we nĩũhĩtũkĩire hau. Yunde ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa mugĩte tene Makũmbĩ ndauga atĩrĩrĩ, kaũndũ ka bata gakoragwo kwĩhoka Ngai, na tũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ Ngai arenda wine, angĩkorwo nĩ Ngai arenda wine, ona akorwo ĩkuoya mĩaka 10 we no wakaina. Tondũ atĩrĩrĩ Makũmbĩ, Ngai natũmbĩtũkagĩria cukuru yake, probably thaa ici ũroranĩte rĩo wagĩrĩirwo nĩ kuina ndũrĩ ũrakinyanĩra, ndũrĩ ũratuĩka equipped. Ngai mwene ndarĩ arona taka that is the time. Tondũ tugaga ibinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, pray about it. Ũhoe Ngai no mũri atĩrĩrĩ, wendi waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ bĩndĩ kũrĩa agĩrĩre we ũrenda Ngai na no gũkorwo atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda gũgakũba nĩ ibinda rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkorwo ũkĩmĩruta. Kĩoguo nĩ wega kũmĩrĩria na nĩ wega kũragia Ngai direction yake na atĩ arenda na video waku. Na mĩaka ĩrĩa wĩinĩte kuma rĩrĩa wainire, rwĩmbo rwa mbere warutire mwaka ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ nginya. Nĩ mwaka wa gatatũ. Ũguo nĩ ũkoretwo mĩaka tuge rathiĩ gũkinya ĩtatũ wĩini-inĩ. Hihi nĩ atĩa wĩrutĩte na wĩini wa gospel? Ndĩrutĩte atĩrĩrĩ, Ngai naretha andũ arĩa maramũgoya na makamũgoca na manaro. Te atĩrĩrĩ Makũmbĩ, ti rĩrĩa warũgama batĩ Mũthoni Maina akonwo kana Makũmbĩ akonwo, nĩ Ngai mwe mwene oneke thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Kuina it is not easy, Makũmbĩ onawe nĩ ũyũ ũguo. Rĩmwe tondũ nĩ wĩinaga rĩngĩ twĩ andũ rĩngĩ wĩna expectations fulani, na ndũgaice gũkaina nĩ ũndũ wa mbia. By the way, ĩyo nĩ advice rĩngĩba mũndũ, ndũgaice gũkaina nĩ ũndũ wa mbia. No angĩkorwo ũrenda kuina nĩgetha wĩinĩre Ngai, you are on point. Wakorwo nĩ ũrenda kuina tondũ ĩyo nĩyo passion yaku, you are on the right track. No ndũkaine nĩ ũndũ wa mbia. Kwĩna challenges along the way. Nĩwona no kwaga nginya mbia cia production tondũ ũrĩa tugire nĩmona nũrenda mũno gũthakĩrwo rwĩmbo Gĩkũyũ na tũkarigana kwĩna ini maingĩ na maũndũ maingĩ matiganĩte. No ta ũrĩa njugire angĩkorwo ũraina nĩgetha ũgocithie Ngai, maũndũ acio mothe gũtirĩ maũndũ makoragwo magĩkũbĩngĩca ona mamwe. Na wĩini-inĩ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko, na nĩ harĩ handũ mũndũ akinyaga akaigua na nĩ ta kwamba gũtithia. Hihi nĩ ũrĩ wakinya hau ũkaigua ta ũtegũthiĩ na mbere? Niĩ ona ndĩrĩ ndakinya bau. Ndĩrĩ ndakinya kũigua ta kandi tekuina, ndĩrĩ ndakinya bandũ ba gũteanĩria wĩini, tondũ nĩ ũnyinaga nĩ kaũndũ ke thĩinĩ wakwa, na nĩkĩo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria nyonaga nĩ ndombirwo nĩgetha nyinage na ndombirwo nĩgetha ndikagĩrĩria nyĩmbo. Koguo bandũ barainwa kana ona nginaga, it is home for me. Nĩ ndĩrwo kũgeithia nĩ mũirĩtu ũrĩa tũciko wa Menja, akaiga Mũthoni wĩna mũgambo mwega mũno. Na mũndũ gwĩtwo Isaac Mr. Hope ona akĩanjĩra kũgeithie, na mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga othe nĩ marakwĩrorera makanjĩra kũgeithie na nĩ ũraina wega mũno. Nyitana guoko nĩ rwĩmbo rwakenia mũndũ ũretwo Gladys mũno. Naomi Mage nake akaiga mũgeni ũcio nĩ smart sana, araima mwaki. Gĩtheria Mũthoni Maina mũno, nyĩmbo ciake ciĩna blessing. Okay, nĩ JJ Transformer aiga nyĩmbo ciaku nĩ cia kĩrathimo. Ĩra mũgeni ũcio smart sana na ũmũgeithie mũno. Ũcio nĩ D Sam Karusi, na andũ angĩ aingĩ mũno maranyandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, ndikwenda tũcithome mũno. Na wanjĩra atĩ kwĩna nyĩmbo ũrarutire njerũ, na ta rĩu rwa mbere twamainĩra nĩ rwerũ. Rũu nĩ rwerũ ti rũikaru. Na hena rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo ĩkawega. Ĩkawega nĩ rũikaru? Ĩkawega ti rũikaru. Ngĩenda kwaria briefly ũhoro wa rwĩmbo rũu rwanyitana guoko December last year. Makũmbĩ ndarĩ na event nene mũno Kĩrĩnyaga, na event ĩyo ndekaga ona ndekaga nĩ ũndũ wa Mũthoni Maina, ndekaga nĩ ũndũ wa ini ma Kĩrĩnyaga.
ati nigetha tumenya atiriri ni nyendaga muno okay aini amangi no tunyitanagira namo no atwirago wega kumagana muci niguo ni koragwo na wendo mwingi muno wa iveo cia Kirinyaga County na kiogo ni ndabangite event ya rinene of course andu ni bokire na ngacokerira nikio ni nyendete na ni ndimwendete muno andu ba Kirinyaga niguo na ni bokire andu makiria mangiri thatu event yokite na aini mangi nginya magioka makini support ba ona makuma Nairobi andu ni ngaine kiraga andu murigo suna magioka rinenda banga event iyo makombe no yoboro wako banga event uri mora na stress ati ndabanga event iyo nigetha tugie platform taini makirinyaga tumenya atiriri no twite aini kuma kundu na moke mainire Kirinyaga mai invite to ni mwini wa Kirinyaga na ngai na kenjitikira na gikinyaniria mubango ucio but it was not easy ndekaraga ngari ni nginya ngarira ni logistics ni ndui na budget nene biitirega na maundu mangi nginya ndege gutakande ni call off no ni ndona gatiriri tondu no event ya corporate nyambiriri na nduna ati ngai where God leads he provides tondu no event ndireka ati nigetha for my own benefits ngai na bekire undu tu egekeka niguo na kiogo ni ndekaraga rimwe nginya ngarira ngari gota mimi ndina stress ino event ndirabanga yake no ngai yake mekinyanire so one time rwimbo ruru giukanyita na guoko ate ingikabia na ma ingigakinya bandu njigwe tandagoteka unyitirire video tondu niyo ndirende ku lose hope rimwe ni wega kwaragia na ngai ukamwira atiriri niyo mandirende kuboteka na niyo mandirende guteaniria kiogo ongigakinya bandu ore ndakandirateaniria please na jara thank you no nikwenda tugutirie rwimbo ruretwo ikawega no turi hanini ikawega ni andu urera meke wega kana no ucio onete tareka u okay kanza riba ni nyuboro wa rwimbo ruu rwimbo ruu deeply rwauga atiriri rira wekawega makumbi ikawega utekuririra kurimwa ati muteithia wa muthini muteteri wa kiboto kiaria matebinya we wa goro ma ona ndungiribika kiogo rire ureka wega ukiexpectaga ati no kuribwa just ndungibota kuribika kiogo rwimbo ruu basically ni buria twagirirwo ni gwikarania na andu na buria twagirirwo ni gutura miturire miega ati niyo ndi muthoni ndireka wega ati kandirenda kuonwa ati kandirenda kuganwa no ndireka wega tondu ni gukwagirire ndireka wega ati ngitethagia mundu uria atandita ringi atangibota gwitethia ti undu wa kaundu kangi no ni tondu ni gukwagirire good iburu nuro ndetekerie naguo na ngwenda utugutirie o hanini tu nigetha twikirire ne kiroko kiega mwathini wa njarahura no gima wa mwiri na mayo maingi muoroto wakwa muthenya uyu wa muthi ni ndwikikira thimo hari mundu uria ungi uteithia wa mutheni muroni wa ciana cia ndigwa muteteri kihoto kiaria matari hinya we wa goro na ndukirihika kirere gwika wega musara mwanya mwiroreri ni twacokereria ni na mugeni wakwa Muthoni Maina na nwakiigua nyimbo uria araina wega na andu aingi makaiga ati ni araina wega na ni aramarathima muno na ndumiriri ni nyingi ona no turemwo ni gucithoma ni tondu uria cingihite Favored She akaiga ati ngeithiria watching kutoka Ruiru salimia Muthoni Maina na mafans othe agukenga hena mundu ungi haha wanyandikira kuma muriaga makumbi show ya umuthi ni njega biu no korwo kwina heho muno ngeithiria madam ucio na umurie kana muini wa nyimbo cia kigoco no nginya akorwo e muhonoku okay ikumuria ati nake haha na araigua na njitagwo Mburu mugeni kuma Maragwa Kaharo ciaratira ekuria Maragwa Kaharo haya morning pilot show iko choja sana salimia Muthoni sana araria ma ucio ni Rospita araiga ati uraria ma haya Monica haka yore nake akaiga ni aratirorera na ni arakena muno na andu angi aingi muno Lucy Blessed nake akaiga
atĩ ndĩ mĩtambo-inĩ akanjĩra ngogeithie ekũrĩa mwena wa Ruiru Nips. Mũthoni, tũgĩcokereria handũ hangĩ, rwĩmbo rũrũ rĩ kana nyĩmbo ici tũramathakĩra nĩ njerũ, nĩ volume ya kaigana? Nĩ volume ya gatatũ. Nĩ volume ya gatatũ. Na tondũ wĩini wĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩ, rwĩmbo rwa volume ya mbere na ya kerĩ rĩ na ya gatatũ rĩ, nĩ ũthiĩte ũkĩonaga atĩ onawe nĩ ũrakũrakũra wĩini-inĩ ta ũrĩa ũngĩendire? Rĩrĩa ndainaga volume ya mbere essentially ndarĩ very green, ona ndiamenyaga ũhoro wa vocals, ndiamenyaga ũhoro wa sikuwa najua anything ya rwĩmbo no rĩrĩa ndathire nake Ngai nathiaga agĩgũtwaraga gĩkĩro gwa gĩkĩro gwa gĩkĩro. Paul augaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko, rĩrĩa mwarĩ ciana mwanyuaga iria na ndũrĩ no ogu mũrathi mũgĩkũrakũraga no ogu mũrathi mũkĩbeagwo indo cia andũ agima. Mwana mũnini abeagwo iria akabewa mũgate nĩgetha ahote kũmeria, athi akũrĩte akathi nginya agakinya bandũ barĩa kũgemagĩrwo arĩa mũtheri. Kĩoguo ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ nyonete ngũrani na Ngai natwaranĩte nani mũno. Album ya kerĩ nĩyo ĩna rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Kanyũmba, Kanyũmba. Neno rĩu ya gatatũ nĩyo ĩna rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Nyitana Guoko, ĩna rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Ĩka Wega, ĩna rwĩmbo Kaimatu-inĩ Gũkwega Atĩa, na kwĩna rũngĩ rũroka rwĩtagwo atĩ ndũkambĩtũke ũgĩcerera arĩa mangĩ. Nĩngenaga mũno ndĩna mũndũ wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩnjiguaga wega mũno, njiguaga mũkĩaria wega mũno, na nĩ tondũ andũ arĩa matwĩroreire nĩ marabatara mwĩhoko. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraria ũguo akaigua nĩ ũraria wega, no tũgũcoka twaima haha mĩtambo-inĩ ariganĩrwo nĩ ciugo icio na ambĩrĩrie gwĩcokia atĩ niĩ Ngai ndanjendete, ngakinya kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV Ngai narĩ ngathiĩ studio rĩ, ndarĩria mũndũ ũcio ũtete mwĩhoko. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai makũmbĩ gũtĩ mũndũ njugaga atĩrĩrĩ, gũtĩ mũndũ ena indo ciothe bandũ bamwe, you don't always have it all together. Ona nĩ ũranyona Mũthoni thaa ici no gũkorwo kwĩna maũndũ rĩngĩ marandĩnia ngoro na no gũkorwo kwĩna maũndũ mangĩ ndĩrariga gũcoka gũthiĩ atĩa, no kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, twĩ ciana cia Ngai na kwĩna maũndũ maingĩ mũno akoragwo atwĩrĩrĩte buku-inĩ rĩake, atĩ mwana ndangĩtia mũgate amũbe thiga, atĩ mwana ndangĩtia thamaki ĩrĩa amũbe ndũĩ njoka, o mũĩ kũba ciana cianyu indo njega ĩniyo. Agagĩcoka akauga atĩrĩrĩ, nyoni cia gĩthaka iterutaga wĩra no nĩ irĩaga na ikanyua. Ndĩrera andũ matikarute wĩra, no ndĩrageria gũkuonia atĩrĩrĩ, ona we ta Ngai ndũngĩongerera nginya rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa kĩrĩa rwa rũcuĩrĩ ona rũmwe kĩongo. Kĩoguo gũtirĩ na bata wa gwĩtanga. Rĩrĩa ũrakua ngoro nĩkĩ? Mũtigakue ngoro tondũ nĩ mwĩhokete Ngai. Nĩ Bible atĩrwo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra mũtigakue ngoro tondũ nĩ mwĩhokete Ngai. Inyuĩ mwĩ ciana cia Ngai na ugaga atĩ twĩ kiuma kĩa ndũĩ kĩaritha. Na agacoka akauga atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ tũraragia na kairĩtu kangĩ gakera atĩrĩrĩ, Ngai na andũ arĩa akũreme ndũĩ mendũgũ. Ngai na andũ arĩa akũreme ndũgũ mũno. Ndĩkuga atĩrĩrĩ atĩ rũgendo rũgũkorwo rũgendo rũhũthũ mũno. Ndĩkuga atĩrĩrĩ atĩ ona tũtiona mathĩna no tũkuona, no atĩrĩrĩ ũgakiraga ũguo ukauga atĩrĩrĩ, Ngai na andũ arĩa akũreme ndũgũ ndũĩ mũno, atĩ ona niĩ nĩ njũĩ ndĩ mwana wake na twĩraga gwake gũtirĩ kĩndũ kĩagaga. Kĩoguo nĩ mathaa na mabinda, na angĩkorwo Ngai no akũbe hinya wa kũũmĩrĩria, which is the best thing, atĩ ũmĩrĩrio ũkĩhokaga Ngai ukiuga atĩrĩrĩ ma Ngai ndũngĩendeta aba bonde ũndiganĩrie. Rĩrĩa tũingĩrie na rwĩmbo rwĩtagwo Kaimatu-inĩ Gũkwega Atĩa, nĩgetha twacokereria rĩ ũgĩtũhe ũmere mathiĩ YouTube, ũmere ũrĩa megũthiĩ YouTube na ũkĩmahe namba yaku ya thimũ tũhutĩrie o hanini tu rwĩmbo rũu Kaimatu-inĩ Gũkwega Atĩa. Nĩ tũthomaga ũhoro wa mũciĩ wĩtagwo igũrũ, ũthondekeirwo theru na rĩohore, ũmoyo wĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai, Kaimatu-inĩ Gũkwega Atĩa, Kaimatu-inĩ Gũkwega Atĩa, mũciĩ mwega wa theru na rĩohore, kũndũ kwega mũno gwa kũhurũka, Kaimatu-inĩ Gũkwega. Rũu rwĩtagwo Kaimatu-inĩ Gũkwega Atĩa rwa mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni Maina, mũgeni witũ
wa muthenya wa umuthi. Agnes ajira ngugeithie muno. Agnes no goko gwitu no wa marketing na ndange aingĩ muno maranjĩra ndĩmageithie. He mũndũ wanjĩra twendithĩrie kana gake kũhona kwa naihenya kenjethe ndũmĩrĩri ĩyo. Ndamĩona aretwo Monica wa Kayole twendithĩrie kana gake kũhona kwa naihenya kere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩgetha kwamũkĩra ũhonio nĩ kega kau karerorera tabarĩra ĩno kairĩtu kau kahone. Na tũkĩrĩkĩrĩria andũ nĩ marenda nyĩmbo ciaku mũno ndũmĩrĩri iria ciothe ciroka haha rĩ ciraiga nĩ ũraina wega na mũno mũno mũgambo waiga wĩna mũgambo mwega na ngagĩkenera Ngai nĩ ũndũ ũcio. Nĩ ngwenda ũmere atĩrĩrĩ nĩ ha mangĩona nyĩmbo ciaku? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩenda nyĩmbo ciakwa tũgacokeria Ngai ngatho. Nyĩmbo ciakwa no ũcione YouTube Muthoni Maina na wakinya hau YouTube please ũkaminyaga kangengere kau ke bau subscribe Muthoni Maina Music. Waingira YouTube no gũciona no kuona njakĩra kanyomba no kuona nyitana guoko kaimatu-inĩ gũkwega atĩa na nyĩmbo cingĩ nyingĩ. Facebook page yakwa ni Muthoni Maina Music na ndina personal account ĩyo ngwĩciria nĩ nginya ũndũ ngiri ithano kĩoguo no like page yakwa Muthoni Maina Music na nĩgetha tũgakorwo tũkĩ-interact bau. CD ũrĩa ngĩkĩenda CD namba yakwa kana no wende kũnjĩta kwanyu nyine korwo nĩ rathiĩ ngĩthira mbethe wĩ makundi na Ngai natũririkanĩte it's just a matter of time. 0714 829 517 0714 829 517. Ono ngĩbũra namba ĩyo no ngũkũbasikiza ya rwĩmbo rũrĩa wenda na nĩgetha ũthiĩ na mbere kũrũĩkĩra rũbia na tasikiza yaku. Thank you muno. Niĩ nĩ ndakena mũno mũndũ ũgũtwo Muthoni Maina nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ Gaiko TV na ndakwĩrire gũkũ nĩ mũciĩ rĩrĩa mbere gũka gũkũ mwakĩte gũkũ rĩngĩ ũtarĩ na nyĩmbo ici njerũ na ũgĩtuĩka wa kĩrathimo mũno. Na rĩu he rwĩmbo rũrenda ũtũhingĩre naruo rwĩtagwo nĩ ndĩmuonete ũtanahingana rwĩmbo rũu rĩ no nyende ũgĩcokie ngatho tũcokerie macambĩki maitũ ngatho na tũkĩmere kiugo kĩa mũico. Ndingĩenda gũcokeria masambĩki makwa mothe ngatho na ndĩmere thengiũ mũno na masambĩki ma Gĩkũyũ TV. Nĩ wega mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera, nĩ wega mũno nĩ gũ-tune in Gĩkũyũ TV na wakorwo kũnjĩrorera na njĩra nene. Arĩa me Facebook live thengiũ mũno na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Amen. Tũkĩrĩkĩrĩria na rwĩmbo rũu nĩ ndĩmuonete nĩruo ndĩrenda rĩrĩ ũtũhutĩrie. Ndĩmuonete niĩ no kũigua ndaiguaga na andũ ũhoro wa Jesũ na marĩa ekaga maũndũ manene na makũgegania nderiragĩria tu kũmenyana nake no mũthĩ nĩ ndĩmuonete ngamũcama agasamba wega tugatwarana rũgendo-inĩ rũrũ rĩu kwa Jesũ nĩkuo niĩ